Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Counselor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Counselor Jane Wacege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa 5 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Haleluya. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ithuĩ ta timu ya kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ, marĩa makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatũteithia, magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri. Nĩ ũgakinya tene na ũgoka na mũrata, na ũririkane thimu ya mahoya macio nĩ ũkũũri kana deliverance. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkũrwo mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo na tũgoce Ngai twĩ hamwe oho tũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwerekera o ũrĩa ũgoka ũgĩũka mahoya umĩte na mwena wa Murang'a na mwena wa Thika na Nyĩrĩ, no ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk-tuk kana Nissan ũciĩre ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, ũkarehwo o gũkũ kanitha-inĩ. Umĩte na mwena wa Nairobi o ũndũ ũmwe ũkũhaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ũigwo Gĩthũrai 45 woe tuk-tuk na kana Nissan ikũrehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu, ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a boda boda nĩ megũkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wĩna ngari yaku umĩte mĩena ĩyo ya Naikuru, mĩena ya Kiambu, mĩena wa Kikuyu, ũgũka Northern Bypass, Maroroi, ũke Njatha-inĩ Police Station, ũke Theophilus Church, nĩ ũgatũkora gũkũ. Karibu sana. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Mũtiganĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku iria itacenjagia kana ikagarũrũka. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũhonokanio waku. Nĩ ũmenyereire Ngai na ũkangitĩra na ũkahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Na rĩu Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ona gũkorwo ũrehanĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 07 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Njuge mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩho thĩinĩ wa mwena-inĩ wakwa wa YouTube, na oho nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area mwena-inĩ wa Pan. Ũguo nĩ ndĩramenya andũ aingĩ me mwena-inĩ ũcio wa Theophilus TV, na no nyende kũmenya andũ arĩa marathikĩrĩria marĩ mwena wa Theophilus TV, ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na ũranyita wĩ mwena ũrĩkũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũgĩthondeka studio nĩgetha thauti ĩkorwo ĩ njega, mbica ikorwo ciĩ njega, kwage eko, maũndũ mothe makorwo me mega nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩra ũkĩambĩrĩria no ũrĩ thĩna waguo na no ũrĩ moritũ maguo, na tondũ Ngai witũ nĩ provider, nĩ aprovidaga. Tũtiĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na tũtikageria, twĩhokaga hinya wa Ngai ũrĩa wĩ, na hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia kana akagarũrũka. Na nĩ wega kwagaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ ũru, kũu nĩ kũhoya mĩhianano. Na tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo, nĩkĩo twambararagia Ngai. Ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyandĩkĩirwo message nĩ andũ aingĩ, no nyende kũmenya ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. No ũhũthĩre raini citũ ciothe, no ũhũthĩre raini ya 41 42 0742 41 41 41, no ũhũthĩre na 0742 38 38 38, ĩkoragwo na ma-producer na manager witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tũmenye ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Oho no wandĩke namba-inĩ yakwa ya 0720 44 34 64 ũni inbox, na 0722 470 544, na nĩgetha ũni inbox menye ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ngamenya nĩ kĩama kĩnene Ngai gũtũcokia iganjo na gũtũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩona ũgĩcokio magomano-inĩ ma njĩra ndũranĩtwo na Ngai, nĩ gwathwo wathĩtwo ũthiĩ wambĩrĩrie nditi ya wĩra, na ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra hĩndĩ ĩngĩ, na wambĩrĩrie kwarĩra wĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngahoya Ngai atuĩke wa kũndongoria na kũndeithia, na Ngai witũ atuĩke wa kũhotanĩra, na Ngai atuĩke wa kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ tiguo ira, na ira tiguo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no nyende kuona andũ othe arĩa maranjĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV mũkĩnjĩra mwĩkũ, mũhũthĩre raini yakwa ya 20, ĩyo ĩngĩ ndona ta ĩ mwaki-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩgetha tũtwarane hamwe na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na gũthoma ũnene wa Ngai witũ, na tũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ kiugo. Nĩ ndĩrona mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwena wa Kikuyu, nĩ ndĩrakũnyita wega. Ndĩrona Sela, aretwo Sera, ndiũĩ kana nĩ Sara kana nĩ Sara, nĩ Sera, no andĩkĩte Sera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor White nĩ ndakuona, na nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Juja Masto. Nawe Pastor White nĩ ũrĩte mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũno, ndungata ya Ngai. Nĩ mũndũ ũtũrutĩire wĩra mũno ona studio ĩno, gũtũnyitĩrĩra, gũtũ advice na njĩra nyingĩ cia maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo nĩ gũcenjagio maũndũ, ĩngĩretwo New Theophilus TV, no rĩu no Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo Pastor White wĩ itũũra rĩa Juja Masto, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na ũngeithĩrie Mrs White mũno, no mwĩre nderĩgĩte kũrehe kamũcere. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ ũranjĩra etagwo Gakami, Gakami, Gakami aranjĩra mwena wa Gĩthĩga, Gĩthũngũri, clear, sound and clear. Ngai akũrathime. Na Gakami ũyũ ti my cousin, nĩngwenda ũnjĩre kana nĩ Gakami wa Nkosege, akorwo nĩwe Ngai agĩkũrathime my brother na agwĩke wega, tondũ kwanyu nĩ Gĩthũngũri, no wanjĩra wĩ Gĩthĩga, no itũra rĩu na ithuĩ to rĩkĩrĩ rĩmwe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Nĩ wega, nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra e mwena wa handũ hetagwo Kiserian. Ngai akũrathime, arĩa iko Kiserian lakini iko sound and clear, ninakupata mzuri. Tuendelee na masomo yetu ya Revelation. Ai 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 ai, atĩ twatigĩire Revelation 16. Nĩ twathire na mbere na mwena wa online, no nĩ tondũ wa hau andũ aingĩ nĩ magire bundles, nĩ mekire atĩa, nĩ ngũmenya ũrĩa roho wa Ngai witũ ekũndeithia na ũrĩa roho wa Ngai witũ ekũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjĩra nake itũra rĩa Mwĩhoko, Mwĩhoko, njĩra ĩtagwo Lecho Gaki, Lecho Gaki, God bless you, na Ngai akũrathime mũno mũno Lecho Gaki. Na wanjĩra wĩ Mũmeru, no nĩ ũiguaga Gĩkũyũ gĩothe, ũrereirwo Gĩkũyũ-inĩ, ũrereirwo mwena wa Ndeia. God bless you. Ngai witũ akũrathime Lecho Gaki, ũrĩ itũra rĩa gũkũ Mwĩhoko, Gĩthũrai na kũu ũguo. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrakena ndona message yaku na ũkanjĩra mwena ũrĩa ũrĩ, na ngakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũyũ nake aranjĩra yes, no tũramũnyita na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno. Amba ũtige ciũria cia kũũria kana nĩ imwe, we thikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria. Ũyũ nake nĩ ciũria aroria, ĩno na ĩno nĩ imwe na ĩno. Tiga ciũria nyingĩ, ciũria nyingĩ ti njega. Thikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria. Kakũrathiĩ atĩa? Kũrenda gũthiĩ atĩa brother? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũranjĩra e mwena wa Ndeia, na Ndeia hau nĩ harĩ andũ aitũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na ndinamenya kana nĩ Ndeia Kamangũ kana nĩ Ndeia mwena ũrĩkũ. Ndeia hau hau ũguo, hau ũngĩthiĩ kwa Wafenina nĩ ũgũkora baba witũ me hau othe na tata witũ me hau othe Kamangũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. God bless you. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Nĩ kũrĩ wanjĩra nake gũkũ nĩ Gĩkambura, andũ a Gĩkambura Mwathani arogocwo, no twarĩ na inyuĩ, na ndona tarĩ o kapu ĩrĩa yokaga nginya njetha-inĩ, na manjĩra nĩ makenete mũno mũno. Mama Rose, sijui kama ni wewe, na nĩwe ndahete kairĩtu gaku wĩra gakĩũrĩra ndirica. Ngai witũ ndiũĩ kana nĩwe. Ngai akũrathime. Ngwĩciria nĩ gakĩhonire rĩu, na ngwĩciria oragĩra ndirica nĩ tondũ wa depression, na Ngai nĩ amũkũrire na Ngai akĩmũhonia. Okorwo nĩwe ũnjĩre ameni, nĩgetha ngĩmenye kairĩtu nĩ kahonire na ngĩmenye nĩ gakũrirwo kĩoho-inĩ kĩrĩa karĩ kohe thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndirona message ĩngĩ, no o harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũmenyithie o harĩa ũrĩ na ũndarĩrie wega o harĩa ũrĩ, na nĩndĩramenya nĩ angĩkorwo nĩ ũranyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mama Diana, nĩ ndakuona ũrauga tuned from Marigo, iko loud and clear. Bwana asifiwe sana, glory to God. Na we nĩ wandunyire kairĩtu gakwa rĩu ndikonaga. We Mama Diana ũkwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na ũngeithĩrie bamĩrĩ ĩyo nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai agwĩke wega mũrĩ itũra rĩa Maringo. Bwana asifiwe sana. Yes, Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo. Kamũkũnji, Bwana asifiwe sana. Hey, God bless you, God bless you. Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo, nĩ ndona mwĩkuo mũno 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 mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Atĩ mũriganĩtie na Sauli Moyo, na nĩ mwahũranĩra thimũ na andũ a Sauli Moyo, mwamwĩra mwawĩra na Theophilus nĩ cokete, na ũrĩa wĩkuo live nĩ Archbishop John Githiri wa Nding'ũri. Ũyũ nĩ mũrũ wa Waithĩra na nĩ mũrathime nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ amwendete. Nĩ ndutaga wĩra ngiuga nĩ nyendete Ngai, ndutaga wĩra Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendetwo nĩ Ngai na nĩ ndamenya nĩ nyendetwo nĩ Ngai, ngenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey, andũ aitũ, mwathani arogocwo mũno, Ngai amũrathime mũno. Kawangware nĩ ndamuona, andũ a itũũra rĩa Kawangware arĩa mũrathikĩrĩria, Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũngĩanjĩra nĩ Kawangware ha, tondũ Kawangware ĩkĩrĩ njarie, no angĩkorwo nĩ Kawangware reke tũiganĩre Kawangware. Na wanjĩra wĩtagwo Gĩcikũ, Gĩcikũ, rĩtwa Gĩcikũ. Ngai akũrathime Gĩcikũ na agwĩke wega na akũrathime mũno mũno mũno. Dodora nĩ ndona mwĩkuo, haleluya. Ĩĩ nĩ ndona mwĩkuo Dodora, Ngai akũrathime na amwĩke wega. Na nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Nancy, etagwo Nancy. Yes, tiga nĩ ngwĩciria nĩ arariganĩra. Ĩhothiaga na mĩtĩ ũguo mũrata witũ mũno, na nĩ okaga kũnjethera, kũnjerera njetha-inĩ. Na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, ndĩnjũĩ wĩkuo. Haleluya. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Nĩ kũ kũngĩ mũranjĩra mwĩkuo, nĩ mũranjĩrorera wega na mũno mũranjĩra nĩ mũkenete. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ harĩ ũngĩ wanjĩra haha haha etagwo Josca Mutaria. Ngai amũrathime mũno andũ a Josca Mutaria. Atungatĩri a Ngai nĩ mathiĩte kuona Pastor Carol Sunday na Ngai amũrathime. Pastor Dan, Ngai akũrathime, woimĩte all the way from Nakuru ũgĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai Pastor Carol na mũgĩkĩhoya hamwe. Pastor Maina, Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ mwagĩthiĩte kuona Pastor Carol, tondũ nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Tiganagai na andũ arĩa akũheana. Nĩ Eunice, aca ũcio nĩ wa Athiriba, ũcio wĩtagwo Eunice, nake nĩ ndamũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno Pastor Maina, Pastor Dan, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Pastor Mwai na Pastor Lucy kuma Theophilus na timu ĩrĩa mwarĩ nayo ya kuma Theophilus Church Njetha-inĩ. Nĩ mwathiĩte kuona pastor witũ Pastor Carol. Ngai amũtũgĩrie na amwĩke wega. Athiriba, nĩ ũngĩahe rĩtwa rĩaku? Nĩ Eunice. Niko Athiriba, tuko sawa. Ngai amũrathime andũ a Athiriba na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona Nancy Wanja from Sabezi, watching from Sabezi. Ĩ Sabezi ĩha? Nĩ ha Kikuyu. Watching from Sabesi, may the name of the Lord be praised. My name is Nancy Wanja. Nancy Wanja githĩ ndiagĩgũthoma, ndũkĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre Theophilus nĩ aracokire, nĩ araiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũyũ Theophilus nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Ũcio nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ. Ngai amũrathime. Athiriba nĩ honeka mũndũ ũngĩ. Eunice nĩ mũgwethana na mũndũ ũngĩ ũretwo Makau. Aretwo Makau. Makau si ni Mkamba? Makau aroiga niko tuned nikiwa Athiriba. God bless you. One rĩu tũkĩnyitĩkana ũguo nĩ wega na tũkĩmenya twĩ area ciothe cia Kenya. Oho no tũgũkorwo tũkĩgathĩrĩria mĩtambo ĩngĩ, Mũrata wa Ngai TV. Mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩkana mwena wa Nakuru, mwena wa Eldoret, mwena wa Kirinyaga, na ĩgũkorwo ĩciarĩtwo nĩ Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no ũikare waigua nĩ yaikio rĩera-inĩ gũgĩkinya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe. Kiumia gĩkĩ tondũ nĩ gĩathira gũtihotekeka, mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe ũikare wĩharĩirie. Nĩ tũgũkorwo na Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV nĩ registered company na no ĩrute wĩra o wothe. Kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ ndehĩtĩire Ngai na ngamwĩra ndiĩtukania na ũndũ ũngĩ, na gĩtiendia mĩgũnda, gĩtiendia manyũmba, gĩgũtungata o Ngai. No Mũrata TV nĩ ĩhingũrĩte maũndũ mothe, ũguo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ ĩgũkorwo na maũndũ mothe marĩa TV ĩkoragwo namo, na tũgakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nĩ ndona Priscilla akiuga Don Home iko sawa. Tuned at Gulf. Acio nĩ arĩa rĩu tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online, na Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega na amũhotanĩre mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndona message yaingĩra ĩraita kũ Gĩtarũ. Gĩtarũ nĩ haha Kikuyu. Wa Kamau, ĩtaga wa Kamau wa Ngwacĩ. Wa Kamau wa ngwacĩ nĩwe ũigaga ngwacĩ harĩa ũguo ũkĩingĩra Kikuyu hau ũguo. Ngwacĩ ikoragwo ciĩ ndungu cigana mũtwe wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩwe wa Kamau wa ngwacĩ ndanakĩgũra ngwacĩ hau, wanjĩra nĩ ũnjũĩ. Wa Kamau aranjĩra nĩ ngũĩ Bishop na ngũĩ na family ya Cũtha. Ũguo wa family icio hihi. Oh, Ngai arokĩgocwo. Acio nĩ my cousins na Ngai arokĩgocwo wa Kamau. Ndigwĩciragia nĩ no nĩ ũkĩnyendeirie ngwacĩ we reke tũkiuge ũguo. Mwena wa Gĩtarũ wa Kamau wa ngwacĩ Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ hau bara-inĩ hau mũigaga hau ũguo, no wanjĩra ũĩkaine ta wa Kamau wa ngwacĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩthogoro nĩ kũ? Gĩthogoro nĩ haha. Gĩthogoro ngwĩciria nĩ haha Marũrũri. Na nĩ ndona hĩ Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai, na Ngai witũ amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũhotanĩre andũ a Gĩthogoro. Inyuothe arĩa mũrerorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai we ndatiganagĩria andũ ake, na Ngai ũrĩa twendete nĩ atwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ndenderũ nĩ ndona ndĩna wateja ndenderũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Anga nĩ ciaingĩha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na inyuothe o harĩa mũndũ aranjĩrorera rĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba ciothe nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ nĩgetha tũhote kũrania ciũria na kwĩrana, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na Pastor Waiti ũrĩ itũũra rĩa Juja rũciũ njethe kana ũke gũkũ Membley nĩgetha tũkĩaranĩrie maũndũ merĩ matatũ, na nĩgetha tũkĩmenyane. Nako Pastor Waiti nĩ pastor wa Full Gospel, na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Bwana asifiwe sana. Oh, nĩ ndakuona. Mwaũra wa Thika ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndige kwaga gũthoma message yaku. Nĩ ndamĩthoma baba witũ. Mbara nĩ yathira baba witũ. Ũikaine mwaũra wa Thika, ndũgĩtige gũkĩmaka. Ndathoma message yaku na ndathoma ngũrorete, na ndakwĩra Ngai nĩ akwendete. Atĩ ndagũthaitha Bishop ndũkage gũthoma rĩera-inĩ. Ndagũthoma. Mbara nĩ yathira mũnene wakwa. My big boss. Bwana asifiwe sana. Wanjĩra ũyũ wa Catholic. Oh, Ngai arokĩgocwo. Ithuĩ tũrĩ a Theophilus Church na tũthomaga na Theophilus TV, na Ngai agĩkũrathime mwaũra. Bata nĩ ũhonokio wa Jesu Kristo na gũkũũrwo na kũmenyererwo nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Ũyũ ndanandĩka rĩtwa rĩake. Tũkĩandĩke rĩtwa rĩaku baba witũ kana mami witũ. Na gũkũ Gĩthũngũri gwitũ ti andũ aingĩ anga meroragĩra Theophilus. Ngwĩciria na kwa mbarĩ ya Nding'ũri gũtirĩ ũrerorera metoro, no Ngai arokĩgocwo. Nĩ megũkĩra acio makĩenda na matekwenda. Hallelujah. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ta reke tũingĩre naguo mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube yakwa, nyone arata a Ngai arĩa momĩrĩirie, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra mahinda ma marigĩrĩrio nĩgetha marũgame na wĩra ũrĩa warĩtie. Nĩ weka wega nĩ gũcokia Pastor Waiti, na wanjĩra nĩ ũkahũrĩra rũciũ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndakĩona inyuothe mwĩ haha andũ a Ngai. Hallelujah. Ashley Kamau arĩ online aroiga, praise God, we are watching from Limuru, waiting for the word of God. Like you are teaching, and you such a blessed family, barikiwe, mfichwe, mpiganiwe na msidaniwe. Amen, amen, amen. Ashley Kamau, God bless you. Ellen Musene, amen. Sara Waja no gwikenera, amen. Lusegaroiye ukoiga amen. Jendobi, karibu sana ukoiga amen. Salina Kanume, God bless you na wike wega. Hana Dungu Bahalin, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Lusegaroiya, glory to God. God bless you. Jane Mwaura, God bless you. Jane Ng'ang'a koiga amen, amen. Kiambu tuned, amen. Susan Mukuhi, God is good. Lusegaroiya, God is good. Amen. God bless you. Paul Masharia, Ndĩ Njetha-inĩ iko sawa, ũcio nĩ Njetha-inĩ gũkũ kanitha-inĩ, itũra rĩa Njetha-inĩ kũrĩa tũrĩ na kanitha na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nancy Kamau, amen. Elisha Ezekieli, God bless you. Nelson Meli, Ngai akũrathime. Lucy Chege, Priscilla Odhofio, Donholm iko sawa. Ngai witũ akũrathime mũno. Aha, Ngai amũrathime. Evangelist Waithĩra wa Njora, but video not yet clear, uko black somehow. Mũthikabu nĩ maranjiria mũno aya, na no nĩ tũtigĩtie gwĩkĩra matawa marĩa merũhagia mũndũ ona atarĩ mwerũ, marĩa mahanagia mũndũ ta ahakĩtwo wanja mũirũ na wanja mũirũ na wanja mwerũ, acio othe nĩ tũkũhakwo. Tigai kũmaka. Ũmũthĩ nĩ testing, nĩkĩo ndĩroigĩte ndikwamba kũingĩra, kwambe kũrĩkĩrĩre maũndũ maingĩ, no ndona atĩrĩ nĩ ndĩramũmicio nani, ndarigwo atĩrĩ ndagĩthiĩ toro atĩa tene ũguo, na gĩthirĩ ndũgĩkomete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Haleluya. John, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa cũcũ wanyu arakiuga. Waithĩra wa Njora nĩ cũcũ wanyu, tondũ niĩ akĩrĩ maitũ. Rĩu nĩwona rĩu cũcũ wanyu aroiga nĩ ũranjiria mũno. Twĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Cafes na mũrũithi ũgwĩtwo Simon Edward Ndĩng'ũri Gĩthĩrĩ. Njĩraga ciana nĩ ndĩ nyingĩ, Ngai nĩ andathimĩte niĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Acio nĩo ma-producer marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa Theophilus TV mũthenya, nĩ arĩa mekuo Ibra Muthoni na arĩa angĩ Ngai agĩtũhete, na mũnene witũ Ngai akũrathime ũrĩa o harĩa arĩ, Salome Wambui. God bless you, na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ wa meciria marĩa Ngai akũhete. God bless you. Inyuothe mũrĩ arathime, na mũtikainainio nĩ ũndũ, mũtikainainio nĩ mũndũ. Rutai wĩra rĩu mũtegwĩtigĩra, rutai wĩra mũtekũmaka, rutai wĩra mũtekũringĩrĩrio, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona mũndũ ũroria ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩyo nĩ Mũrata wa Ngai TV nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta mawĩra mothe marĩa Ngai ekũmĩhokera, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkuna. Nĩ kũmĩendia rĩu ndĩramĩendia, nĩ kũmĩtangatha ndĩramĩtangatha. Tiga kũmaka atĩ ũkiuga niĩ andũ nĩ metigĩrire mũno arogi a kĩroho, andũ nĩ metigĩrire mũno andũ arĩa mohaga kĩroho. Kũrĩ mũndũ wa kuoha nĩ ohe, ekũnoga arĩ o wiki, ũkũnoga ũrĩ o wiki gũtinda ũkĩoha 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 ũkĩoha. Ngai arogũteithia na akũhe ũgĩ. Kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gĩticinĩkaga, gĩtiohekaga, gĩtirumĩkaga, gĩtithinĩkenaga, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa tũtũmĩte, Ngai amũrathime, na mwarĩkĩrĩria mĩena ĩyo ya Naikuru mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena wa Eldoret mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena o ũrĩa mũrĩ wa Kilifi mũnjĩre. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Haleluya. Rĩu ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũtiĩcoka na thutha. Na John, tarora thimũ ĩyo yakwa nĩ ĩrĩrire mũno, ũmĩhorie. Acio nĩ andũ mataramenya ndĩ kĩrĩa, no no arata a Gĩthirĩ, ngwĩraga no arata a Gĩthirĩ. Aha. Haya, ĩno nayo ĩtagwo Theophilus Online Family Members, na nĩ andũ a magegania mũno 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 mũno. Ta rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Lucy wa Njoroge githĩ ndiakuona, nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũno mũno. Na nĩ ngũkwagĩte haha ngĩthoma marĩtwa, kana nĩ gũtagarara ndagararire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiraregete gũka na ũru kana ũgũta. Tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte, na tũkoretwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũtiganĩte. Ti maũndũ mothe tũ exposaga rĩera-inĩ, ti mahoya mothe tũ exposaga rĩera-inĩ. Nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ, na ndiroiga arĩa ma exposaga nĩ mekaga wega, No nĩ kũringanaga na ũrĩa rĩngĩ mũndũ ara understand maũndũ, tondũ ti wega kũmenyithia mũndũ rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũtararĩa, rĩrĩa ũranyua na rĩrĩa ũtaranyua. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Priscilla Waithĩra Kĩromo, nĩ ndakuona. Ũcio nĩ online member, na nĩ ũkũnjĩra kana kũrĩa ũrĩ itũra rĩu TV nĩ ĩranyita, ona ũtarĩ online ũnjĩre kana nĩ ĩranyita wĩ kũu ũrĩ. Waithĩra wa Wanja, rĩu ndĩgwĩtaga Waithĩra wa Wanja, Priscilla Waithĩra Wanja, nĩ ndagũcenjeria rĩtwa dada yaku, mũndũ wakwa, nĩ ndagũcenjeria rĩtwa. Mutuguyas, nimekubadilishia jina. Bwana asifiwe sana. Andũ a online, Ngai amũrathime, na andũ arĩa othe makoragwo makĩnyitĩrĩra na mahoya, Ngai amũrathime. Itugĩ cia wĩra wa Ngai, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marahũraga thimũ kwenda kũnijulia hali, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte wa gũturia maru, gũthaithana, Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, na Ngai amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndona Jackie Duncan akiuga tuned in from Mombasa, na Ngai akũrathime Jackie Duncan. Na nĩ tũgũkorwo tũrĩ itũra rĩu rĩa Mombasa Malindi, tũkĩnengera andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda na kũu title deed ciao, na rĩu wĩra ũcio ũrĩrutagĩrwo thĩinĩ wa Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata wa Ngai TV, nĩwe ĩrĩendagia mĩgũnda ĩno yanyu, na nĩwe ĩrĩrutaga wĩra ũcio, nĩgetha ndikae gũtukania kĩgongona kĩa Ngai, ndigathũkie mwĩhĩtwa. Wanja nĩ wakena mũno tondũ hau nĩwona nĩndakwarĩrĩria, waiga hau nĩ hega mũno. Ameni, ameni. Nĩtwacenjia rĩtwa. Waigua Waithĩra? Rĩu tũrĩgwĩtaga Priscilla Waithĩra Wanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩrĩa ngũkorwo ngĩikũrũka na kũu Jack Duncan, nitakwambia ũhũrĩre thimũ, ũhe namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩikũrũkia andũ maigana ũna itũra rĩa Malindi, mathiĩ mone mĩgũnda yao makĩoyaga title deed ciao, tondũ nĩ nyũmũ na mwĩ ũira, mwĩna ũira title deed nĩ ndutĩte ciothe, na nĩ mũĩ harĩa mũtigĩtie. No tondũ inyuothe mũkĩrĩ twana twakwa rĩ, ngũgĩka atĩa? Ndigũgĩeterera o kahora. Na account number ti yakwa, account number nĩ Mwanga Gĩthĩrĩ, ĩmenyererwo mũno ndũkae gũtukania, tondũ wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ first fruit, wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ tithe, unless tũkorwo twarĩtie ta ũrĩa tũraririe na mwarĩ wa ithe witũ Rachel, Rachel Sege. Rachel Sege baba wao nĩwe watũhũraga mbica, na twahunjagia na brother ya baba wao, baba wao mũkũrũ wĩtagwo Bishop Nene, etagwo Andũ-inĩ Mobile Studio. Ũguo ti hĩndĩ ndamenyana na Rachel Sege, ndĩkoe gwĩ kairĩtu kanini kaigana ũguo, no rĩu Ngai arokĩgocwo. Waithĩra nĩ wanjĩra Theophilus TV iko sawa. I thank God, tuned in from Limuru Gesha. Ũguo nĩguo ngwendaga Waithĩra wa Wanja. Waithĩra Wanja. No handũ hothe wona Waithĩra ũkona Gĩthirĩ. Waithĩra Wanja ora Gĩthirĩ. Waithĩra wa Wanja Gĩthirĩ. Waithĩra ciothe nĩ ciakwa, tondũ nĩ a mami witũ. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ Gesha Limuru twerwo Theophilus TV iko sawa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Jackie Duncan kwanyu nĩ ĩroka. In fact ona kũrĩ andũ me Kilifi ground, area ya Mombasa na Malindi, area ya Kilifi yothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nyandarua kuma Mandi itakuwa imefika, usijali, Wanjĩgĩ ndũkamake. Ikifika Mandi itakuwa imefika, usijali, lakini itafika Mũrata wa Ngai, itafika Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV itakuwa the same na Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Na no igukorwo na mahunjio o mathaa maria njukaga ma rũcinĩ, ma hwaĩ-inĩ, ma Jambo Radio, mathaa macio no mo ndĩkoragwo namo ngĩũka, na mawĩra marĩa mangĩ Ngai egũgĩtwĩhokera. Ũguo wĩra nĩ mũingĩ na Ngai nĩ ekũheana aruti wĩra ehokeku. Na ũngĩkorwo wanathoga Theophilus TV, please ndũgatinde ũgĩikia application tondũ nĩ ũgũtũmĩrwo regret na ndũgũkena. No nĩ nguoheire, no ndikuoheire ngũcokie wĩra, nguoheire wethe wĩra handũ hangĩ na ngakũrathimĩra ho. God bless you. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, nĩ tũkoretwo tũthomete Ezekieli, ibuku rĩa Ezekieli, na twambĩrĩirie verse 1, na nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Theophilus TV, nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matigũtwĩrorera tondũ matirĩ na bundles, nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matiratwĩrorera tondũ matirĩ na thimũ ici ciĩna TV na kamera. Ici thimũ nĩ kũrĩ thimũ ciĩ TV, nĩ kũrĩ thimũ ciĩ kamera, nĩ kũrĩ thimũ cia batoni, na nĩ kũrĩ ciĩtagwo touch screen. Ta rĩu ndimũri wakwa akoragwo na ka batoni, no nĩ kamũkagĩra M-Pesa. John wakwa akoragwo na touch screen iria cia nene. Rĩu maũndũ nĩ makĩthiaga ũguo, rĩngĩ ũgakora matirahanana. Nĩ tondũ wa andũ acio rĩ, na nĩ tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ kĩa mwaka rĩ, na nĩ waigua nĩ kũrĩ andũ twatigĩte na thutha o kũgurĩrio 16, na nĩ nyandĩkĩirwo message ĩyo nĩ andũ atatũ. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Hilda Wanjikũ nyandĩkĩire, nĩ harĩ mũtumia rĩtwa rĩu nĩ rĩrariganĩra, ndiũĩ kana Nancy Nyakwea kana Nyakwema kĩndũ ta kĩu, nĩ anyandĩkĩire ũguo. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkomentire ũndũ ũcio, nĩ komentĩirwo nĩ andũ atatũ. Ani Wangui aroiga Kiserian iko sawa, we thank God. Amen. Kama Kiserian iko sawa, iko sawa, iko sawa. Ani Wangui Ngai akũrathime. Nĩ kwandĩkwo ũguo Kiserian iko sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũcoka na thutha ti kũgũa, na nĩgetha ndungata ici cia Ngai iteithĩke, tondũ mĩtambo ĩno nayo ĩrokire nĩ tondũ wa ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ, nĩ nguonaga mũnjĩtĩkĩrie tũ highlight Ezekiel chapter 1, na tũtigakorwo na ihenya, nĩgetha andũ aya meke catch up, na mwetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũkena na nĩ nguga Ngai amũrathime. Wona twetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũkena mũno na Ngai amũrathime, tondũ no njage kũgweta maũndũ mothe marĩa marĩ Ezekieli 1, tondũ nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno. Ezekieli chapter 2 no njage kũgweta mothe, no tũngĩrĩkanĩra na inyuĩ, tondũ ithuĩ tũthiaga twĩ karĩko. Andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ tũthiaga twĩ karĩko, tũ highlight kana tũcokere ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno, nĩgetha andũ aya maingĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa matararĩ na thimũ cia thimũ ici cia video, thimũ cia touch, nĩguo njũĩ igĩtwo cia touch. Pastor Moi amĩtaga nĩ thimũ ya touch, nĩ Mũnyĩrĩ. We o ũrĩa ũkĩmĩtaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, na nĩgetha tũkorwo twĩ level-inĩ ĩmwe ya gĩthomo. Syllabus ndĩgĩcokagio na thutha, no ĩno nĩ syllabus ya Roho Mũtheru, na bata witũ nĩ ngoro ici cia athuri aya na atumia. Bata witũ nĩ ngoro ici cia anake na airĩtu. Bata witũ nĩ ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mara request, tũraigua nĩ gũthometwo ibuku rĩa Ezekieli. Niĩ ndiarĩ ho rĩkĩambĩrĩria, tondũ ndikoragwo na bundles, Ndikoragwo na data na ũndũ ũcio ngona ũrĩ mwega ariũ na arĩ ithe witũ gũcoka na thutha hanini na ti kwenda nyendete gũthiĩ ngĩcokaga na thutha nĩ tondũ ngoro ĩno nĩ ndĩramĩbatara. Mũthuri ũyũ wĩ metha-inĩ na ndarĩ na data nĩ ndĩramũbatara tondũ nĩ tũmũrĩhĩire data na nĩkĩo ĩtagwo free-to-air na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno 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 na atwĩke maũndũ mega. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ mũiga nĩ sawasawa nĩ wega. Ta wĩcirie tũkĩambĩrĩria chapter 3 na cũcũ wanyu e mĩtambo-inĩ, tata wanyu e mĩtambo-inĩ, na nĩndoĩ chapter 2 ũrĩa ĩroigaga na chapter 3 ũmenye twĩ harĩa verse 12. Ũguo ngona tũtige kwĩyenda, tũkorwo tũrĩ andũ mena ngoro ya Ngai, ngoro ya kũiguanĩra tha na ngoro ya gũcayanĩra na ngoro ya kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngoro ya gũtuĩka gĩtugĩ kĩa ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ na andũ marũgamĩte mwanya-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church, atumia a Njatha-inĩ Ngai amũrathime. Na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũnyenda na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ mũhoeire mũno, nĩ mũhoeire wĩra ũyũ mũno. Ngai amũrathime mũtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Oho nĩ ndakenire mũno mũno nĩ Pastor Monica, Pastor Monica Kuria, God bless you. Na ndiũĩ kana wĩ mĩtambo-inĩ Pastor Monica kana ndũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ nderirwo nĩ wakinyirie riboti yakwa Sunday na Ngai agĩkĩmũteithia kũnyitĩrĩra mũno. Ihinda rĩu mwaheirwo nĩ Ngai rĩa kũhoera Ngai amũrathime na amwĩke wega. Andũ a kanitha witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Monica Kuria na nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 makĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ akwa nĩ macokia wega na nĩ mwacokia wega andũ a Ngai tondũ nĩ hĩndĩ rĩu tũkũhana tarĩ hĩndĩ twambĩrĩria Ezekieli tondũ nĩ waigua nginya ona nĩ kũrĩ na andũ matũraga metagĩrĩra. Ndĩraiguire ruo ariũ na arĩ ithe witũ na ndĩraigua ndathĩna meciria mũno. Andũ erĩ atatũ mahũrĩte thimũ makoiga ũi Ngai Theophilus nĩ yacoka twatigĩrĩire kũgũrithio 16 na nĩ ndĩramakire tũtũraga twetagĩrĩra ĩcoke. Ũi Ngai cokia Theophilus tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17, tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17. Ũi tondũ matiarĩ na mbeca cia data cia kũingĩra online, matiarĩ na bundles, metagĩrĩra ũrutani wa TV-inĩ na metagĩrĩra Bible study ya TV-inĩ. Ũguo rĩu ndaikia kĩratũ kĩu ngaigua ruo mũno tondũ inyuĩ mũrĩ aira na mwarie ma na mũrute ũira tondũ mũrĩ ahonoku andũ a Ngai. Ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie revelation, no nĩ wona nĩ kũrĩ andũ matigirwo mahang'ĩte, nĩ kũrĩ andũ matigirwo manyitĩrĩire, nĩ kũrĩ andũ matigirwo metereire. Na mũndũ ũrĩa ũthũkagia wĩra wa Ngai nĩ ekaga ũru, mũndũ ũrĩa ũtiganagia wĩra wa Ngai nĩ ahĩtagia, mũndũ ũrĩa ũthinĩkanagia wĩra wa Ngai nĩ ta ũragĩte ngũkũ ĩna tũcui tũnini, nĩ ta ũragĩte mũtumia ena kana kanini, nĩ ta ũragĩte mũthuri ena mũtumia mwĩthĩ na ciana nyinyi, ũkonũha tu ciana icio iciarĩtwo. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno ndaigua nĩ kũrĩ andũ me thutha na ndĩrera Ngai ahe ũgĩ na atũhe ũgĩ hamwe na inyuĩ tondũ ũira wa ma inyuĩ mũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ona niĩ ndĩroĩ nĩ ndarĩkirie. No haroka mũndũ andũ atatũ na andũ manakĩra atatũ, ũcio nĩ ũira mũnene mũno, mararĩ atatũ atĩ Bishop nĩ ngatho na Ngai akũrathime Tondũ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 17, tondũ twatigĩire kũguũrĩrio 16. Hau nĩho mĩtambo yambĩrĩirie kũũrĩra na ndarora ndĩrona nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua tha nyingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na hau mũroiga twatigĩire kũguũrĩrio 16, tondũ andũ acio othe atatũ ti a nyina ũmwe na matirarĩ ĩria ĩmwe. Maranjĩrire twatigĩire, wa Gĩthũrai aranjĩra twatigĩire kũguũrĩrio 16, wa mwena ũyũ wa na rũgongo twatigĩire kũguũrĩrio 16, rĩu twetagĩra tũrĩkie tũingĩre 17, twatigĩire kũguũrĩrio 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Wanjigi aroiga atĩrĩ, ona niĩ ndateithirio nĩ wifi, ndeciragia Theophilus nĩ nyathirire, ndakorire kũguũrĩrio ĩ hakuhĩ gũthira. Ngagoca Ngai mũno, no twambĩrĩrio nao rĩngĩ, tũtwarane ikinya gwa ikinya. Nĩguo Wanjigi ũguo waiga nĩguo. Ũcio aroiga nake ateithirio nĩ Ngai kũmũrathima na wifi. Rekei ndĩmwĩre, ũthamaki wa igũrũ nĩguo tũigananagia. No nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũyũ tondũ thĩ tũtiganaine. Ũthamaki wa Ngai na gĩkuũ nĩ itũigananagia. Na Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ngwenda mũbiru ũndũ ũcio nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka na andũ acio twatigire na thutha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na andũ atatũ matingĩhĩtia. Ũcio nĩ ũira mũiganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Even they didn't know you are still going on with God's teaching, since me they didn't have somebody to update them. Matiarĩ na andũ wa kũmamenyithia, matiarĩ na mũndũ wa kũmamenyithia Susan, na ona nĩ kũrĩ mamenyithirio, no rĩrĩ mena gathimũ gatangĩhota kũingĩra online YouTube, mena gathimũ kanini, mena gathimũ gatarĩ kĩrĩa biũ, koyagwo M-Pesa, ona kũigua mũndũ ndaiguaga wega, nĩ kwa andũ arĩa ũiguaga atĩ atĩ kĩ, hebu sema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩmũmenyithagia mabataro makwa nĩgetha mũkanjĩra na ngamenya harĩa tũrĩ. Hallelujah. Reke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ, na twambe tũheo promo ya mahoya ma mweri, na tũmenyithio Valentine kũrĩa Njatheinĩ kwĩna kĩ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. DJ Caves, ũhoro wĩ mwena waku, mwena mũrũ wa thoguo. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kũingĩ na maya maĩ matitũrĩhĩte kwendia, maya matitũrĩhĩte biacara. Nyendaga kũnyua na gacuba ũguo. Na ngakena ndaigua kwĩrirĩria kwa andũ kũingĩ nĩ andũ othe makorwo magĩtwarana me karĩko. Na nĩ ndona comment yamĩkwo nĩ andũ maigana ũna matongoretio nĩ Lucy atĩ bata witũ mũnene rĩ nĩ gwetha mĩoyo ĩno. Bata witũ mũnene ona ti kũrĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro. Na no ndona Priscilla no a comment ũndũ ũcio. Bata witũ mũnene Nĩ kũnyitũkia ngoro ici. Na bata witũ mũnene nĩ kũnyitũkia mĩoyo ĩno. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwaga gũteng'era, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati na mahinda ma mĩtino. Nĩ mahinda ma thĩna mũingĩ na mahinda ma ruo rũnene. Ũguo rĩ, rekei tũcokere mĩoyo ĩno, rekei tũcokere ngoro ici, rekei tũcokere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona mũngĩkorwo mũtwaranĩte na mũndũ rũgendo-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, wona mũndũ ũmwe nĩ atigirwo mũno, nĩ ũmwetagĩrĩra ũkamũnyita guoko na ũkamũhe ihinda ona rĩa gũkĩhurũka. He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kwambata kĩrĩma na nĩ ndatoririe, ona gũtuĩka ndathiĩte ndĩ wa mũico, na nĩ ndarorire ngĩona nĩ harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe memba wakwa mwega mũno, Ngai akũrathime. Onake nĩ athiĩte kwambata kĩrĩma. Na instructor ũrĩa twarĩ nake wa Kasarani Sport View anjĩragĩra ũrĩa ngũthiĩ na thimũ, tondũ nĩ mandigĩte ta mathaa 2, no makĩrĩkia rĩ twarĩ nao, no nĩ hakinyire handũ mahurũkĩte ngĩmakinyĩra, makiuga rekei tuongerere ndagĩka 15 cia kũhurũka, tondũ John nĩ hĩndĩ akinya na okirie mũcerere. Na nĩ ndirikanaga twarĩ na Reverend Rachel akĩndwara akĩnjĩra ngũkorwo ndĩ ndereba waku, na tũgĩthiĩ. Ona korwo reke ngwĩre nĩ Ngai maũndũ mangĩ, nĩ ndakenire mũno nĩ ndagĩka icio 15 ndaheirwo nĩ andũ acio a Kasarani Sport View na instructor ũrĩa twarĩ nake, na makĩnyumĩrĩria mũno, makĩnjĩra ona nĩ wageria, hi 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 hi, ona tũtikuga nĩ ũgũtoria, no nĩ ma ndarĩ mũtige, tondũ mathaa 2 ngĩkinya nĩ makũrĩte mathaa 2 mbere. Ũndũ ũcio ngĩigua nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ ndonire onake mũcirika ũmwe witũ gwĩtwo Pauline Njohi nĩ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ mambatĩte na kũu. Ngĩigua ũndũ ũcio wacokia muoyo ũrĩa worĩte, ngĩigua ũndũ ũcio wacokia ngoro ĩrĩa yathiĩte, ngĩihũria ngiuga ona nĩ ngũrĩkia, na wĩra wa ma nĩ ndarĩkirie. Na nĩ kũndũ twathire tũkonio ndege ya gwĩtia ngari, tũgĩcoka ningĩ ũkerwo icio rĩu nĩ njogu, nĩ hĩndĩ iroimĩra. No andũ arĩa twarĩ nao makĩnjĩkĩra hinya, makĩnjĩra Bishop nĩ ũkũrĩkia, nĩ ũkũrĩkia. Na korwo matianjĩkĩrire hinya, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ingĩakuire ngoro. Ũguo ona arĩa tũtigĩte, rekei tũmanyite guoko, tũmomĩrĩrie, tũmere ai ona kwa mwatigĩire harĩa kũgũrĩrio 16 mũtikamake, nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli, nyitĩrĩrai hau o ũguo nĩ tũroka. Na nĩ twathomire maũndũ mana na mana na mana, na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na no twathomete ibuku rĩa Esteri. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũrenda gũtaũkwo nĩ mũndũ, nĩ ũmũndũ, na nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno, mamwe ma marĩa twĩranĩte na tũmenyete na tũtaũkĩtwo ithuĩ, mũtangĩkorwo nĩ mũriganĩirwo. Ũguo ndũgathinĩkanie ngoro ĩyo, tondũ ona niĩ ndiathinĩkanirio ngĩambata kĩrĩma. Ndiathinĩkanirio. Ngĩkĩrwo hinya, ndarĩ na tũmaĩ twakwa, no kũu heho ĩrĩa yarĩ kuo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mĩtĩ yũmaga nĩ heho kũu. Na gũkũ injinia. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ nĩ kĩrĩma-inĩ twambatĩte. Rekei twĩkĩrane hinya na tũgucie andũ aya aitũ harĩa twamatigĩire. Nawe ũkera andũ aku na andũ anyu, ũkamamenyithia nĩ gũkoragwo na Bible study thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na no gũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndũkaigue thĩna nĩ gũcokera mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu. Menya ngoro ĩyo nĩyo tũbatarĩte. Menya mwĩrĩ ũcio nĩ mwĩrĩ ũmwe werĩ twĩtwo hekarũ ya Ngai. Na nĩ wega kũnyitĩrĩra hekarũ ĩno ya Ngai, nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ a Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo ngakena nĩ kũmenya mwĩna ũũgĩ wa Ngai, mwĩna ũtaũku wa Ngai, mwĩna ũnyitanĩri wa Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya ngoro cianyu ti cia kũũnũha, ngoro cianyu ti cia gũthinĩkania, ngoro cianyu ti cia kũharagania, ngoro cianyu ti cia mũthutũkanio wa iruka. Ngera Ngai tu amũrathime. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ kĩritũ. Nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ, to kũrĩa na kũnyua kuonekaga wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga. To kwĩhumba ona to maũndũ marĩa andũ meciragia. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Kwaya gũkorwo ona andũ acio kuga twakinyia kũgũrithio 16 na mũndũ akaga bado, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno. Mũndũ akaga bado, akaga kũmenya TV nĩ thinĩkanire, nĩ thirire, nĩ hũrirwo, nĩ ĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaga information. Kwaya gũkorwo gũcoka gwitũ na thutha Ngai nĩ egũtũririkana na atũrathime. Na kwaya gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa irathimo cia Ngai, na tũtingĩenda aruti a wĩra mũru maharaganio nĩ Ngai. Ingĩenda mahonoke. Andũ arĩa Paulo atungataga kanitha-inĩ wa Aroma, thĩinĩ wa Aroma 10, amerire ariũ a Ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na hoyaga Ngai mũno nĩguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Tondũ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu nĩ kĩagĩte ũmenyo. Ndĩronire ti ihinda rĩa kũruma thũ citũ, ona ti ihinda rĩa gũciorota, ona ti ihinda rĩa gũcira mũkũigua ũguo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera nginya thũ ciaku igarũrũke, cione Ngai, tondũ mwene kanitha e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwene ũhoti e hakuhĩ kuonania ũhoti wake. Nĩ mwarĩ haha na ngĩmwĩra na mũkĩigua na mũgĩthikĩrĩria na mwandĩke ũũ, na ngĩtangatha nginya na kanitha-inĩ njetha-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa mairigĩre. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa marĩ na ũhoi wa mĩhianano. No ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ. Ngai aingĩrĩre matũũra ma Kalidei na ma Afilisti, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Kĩrĩndĩ kĩrutwo na kĩmenye nĩ Ngai. Na ngiuga gũtirĩ handũ thĩ hena hinya, na hatirĩ handũ hatekũingĩrwo. Na ngiuga nĩ mĩaki na maĩ na maũndũ maingĩ mũno na ithingithia cia thĩ. Na Ngai nĩ atũteithie. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekwaragia ũhoro wa gĩthingithia bũrũri wa Kenya. Na ndokĩra ndahoya mũno, na ndera Ngai tũrekere. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere mbara ciothe, tondũ nĩ tũnogete meciria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, nĩ twagĩte thayũ. Nĩ twagĩte gĩkeno. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũnyitĩrĩra ngoro ĩno, mũndũ no ahota gũkorwo ndarenda tũmaĩ twa kũnyua natuo, kũmwĩra take heart, gũtigwo na thutha, ndũkamake, nĩ tũgũgũcokera. Ona gũkorwo ũrigĩtie mathaa merĩ, gũkorwo ũtigĩtwo nĩ mũndũ mũkĩ-hike kĩrĩma nake mathaa merĩ, agagũcokera, agagweterera, agakũũmĩrĩria, ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩrĩma gitũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na thĩ ĩno ndĩrĩ na gĩkeno. Na nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno thikũ ici itanakorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ. Na mwanyonia ira nĩ tũkoretwo tũkĩhoya. Nakorwo rĩngĩ nĩ njũngagĩra gatagatĩ, gũkorwo ndĩte ngahũna na gũkorwo ndĩna thayũ mũingĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũgũka kũũrĩkia. Ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ona niĩ wĩra ũrĩa ũhete rĩ, nĩ niĩ ngũũrĩkia. Wĩra ũrĩa ũhete, tondũ ndihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mimi nitamaliza. Ndũkũrengerwo gatagatĩ nĩ mũndũ, ndũgwĩkĩrĩrwo tũkũirwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ matua Ngai atuire makuga wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie thĩinĩ wanyu no nĩ ngoka kũũrĩkia. Nawe gĩtue matua makuge nani wĩra ũrĩa ũhete nĩgetha tũtwarane nĩ ngũũrĩkia. Wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩhokeire nĩ ngũũruta. Na ngũũruta itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra mũndũ, na itekũinamĩrĩra mũndũ, ona thamaki a thĩ itekũmainamĩrĩra, itekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũhotanaga. Ngai ũrĩa atĩ angĩthengia hinya wake ndũngĩtigara gathaa kamwe, nĩ tinyuo mũinaga. Bwana asifiwe sana. Ndona kũnyitĩrĩra ngoro to kũhe mũndũ tũmaĩ twa kũnyua. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũhoti nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Kwĩ hĩndĩ ngoro yakwa yainamire mũno na ĩkĩinama, ariũ na aarĩ a Ithe witũ ĩkĩinama. Ngĩrorera ĩyo nĩ TV nĩ yainamana. Ũcio nĩ kanitha andũ nĩ mawĩingĩrĩire marenda kũwatũrania. Na ti ithe wa mũndũ wambĩrĩirie kanitha kana nyina wa mũndũ. Nĩ Ngai. Maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa mũndũ arenda. O mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu mwena-inĩ wa online wĩ bũrũri wa Gulf akĩndũmĩra audio, akĩndũmĩra maandĩko. Ngiuga na thauti nene, githĩ Ngai nĩ wonaga, githĩ Ngai nĩ ũiguaga. Ngĩra ngoro ĩno yakwa, githĩ Ngai nĩ akũĩ. Ngĩra meciria makwa, githĩ Ngai nĩ agwĩciragia, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o kiugo tu. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o mĩhũmũ yaku tu, ũmũnyitanyite kĩande na haha ũmwĩre ũkĩra, nĩ tũgũthiĩ, nĩ Nĩ tũgũtoria. Na ũndũ ũcio wĩmũhe kĩheo kĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩandeithie ndikanehithĩre wĩra ũyũ wake. Ngai nĩandeithie mũno ndikanakwĩhithĩre we na ũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Na Ngai atheremie wĩra ũyũ na ũnenehie. Ti nĩgetha nyonekane, ti nĩgetha andũ mecirie nĩ niĩ mwega mũno kana nĩ niĩ mũhonoki ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩraga ndĩ mũndũ. Ti nĩgetha andũ mone ndĩ mwega mũno, ti nĩgetha andũ mone ndĩ mũthingu mũno, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgoci. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai acio tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marerorera TV-inĩ ciao, arĩa marerorera mwena wa online, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amwendete, na nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria kũ highlight thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1. Na nĩ ndoigire Ezekieli arĩ mũnabii, na nũ ũngĩririkana ũrĩa ndamwĩrire mũnabii ũyũ atariĩ, mũnabii ũyũ wa Ngai atariĩ. Ĩ nĩ mũĩ Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene no ndonekaga ta e mũnene. Nĩ mũĩ nĩ ũmwe wa arĩa Ngai anenda na anahũthĩra no maonekaga ta matarĩ na impact. Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩririkana andirikanie ndamũtarĩirie mũnabii Ezekieli taũ? Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ, nĩngwĩhokete Ngai wakwa. Mbara nĩ nene ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no twĩ rũgendo-inĩ rekei twĩhoke Ngai. Na ndĩrerire andũ kũrĩa njetha-inĩ, andũ nĩ manakaya mũno nĩ andũ arĩa moragaga mĩĩrĩ, nĩ andũ arĩa moragaga andũ kĩroho. Rĩu ikuũ nĩcio imera ciothe cia andũ nginya me ngurunga-inĩ makĩhoya. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga Caitani nĩ akinyithirie magũrũ mũtharaba-inĩ. Caitani nĩ amenyire Jesu nĩ ambwo, no nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũtoria, nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũnina. No roho ũcio mũru wacokire kanitha-inĩ na ũgĩthiĩ kuo na roho wa mahaki. Athĩnjĩri Ngai nĩo maingĩrirwo nĩ roho ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ, roho mũru, tondũ nĩo mambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mahaki na ũhoro wa kũnina ũira. Mwathani arogocwo. Tĩthiĩi muge, makĩheo thigari mbia, thiĩi muge nĩ atũmwo ake marokire maramũiya ũtukũ, ti kũriũka arariũkire. Ndiũĩ kana ũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũinamania ũira waku. Nĩ kũrĩ andũ mendaga ũrutĩrwo ũira wa maheni nĩgetha ũthire. No nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũgũtũmĩire mũnabii ta Ezekieli, ũgũtũmĩire mũnabii ta Jeremiah na Isaia na andũ arĩa angĩ othe Ngai athurĩte na akamũra. Na anabii aya othe mena ndũmĩrĩri ĩragerera matũ-inĩ maku, mĩiyũkie ũkenete, mĩamũkĩre na ũgoce Ngai. Harĩa watihio, thiĩ wethe elastoplast, ũthiĩ wohe kĩronda kĩu wega kana bandage cia mĩthemba yothe, na wethe surgical spirit wohe kĩronda kĩu, tondũ nĩ ũgũkena rĩrĩa kĩronda kĩu gĩkũma. Rĩrĩa ũkũigua ta wakararwo, mũkararo ũcio nĩ ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Tondũ ruo rũrĩa rũrĩ kuo thĩinĩ wa kanitha rũtingĩhutĩka ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ruo rwa kĩeha na maithori. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo makanitha-inĩ nĩ mwĩyendo na mwĩtĩo mũingĩ na mwĩyũngũrũrio mũnene. Rĩu andũ maracindana na mahoya, kũmenyeke nĩa mangĩhoya thikũ nyingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩhoya mathaa maingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩrũgama mathaa maingĩ ta andũ arĩa mathomagĩrwo gĩkũnjo nĩ mũndũ gwĩtwo Nehemia. Ngai arotũteithia. Ta menyai wĩra ũyũ ti wa kũrutana gĩthũri. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro yaku na ĩgĩe na ũgacĩru na ũkinyanĩru. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na hinya mũingĩ na ũgacĩru na ũkinyanĩru mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩkĩo tũrarekerio mũnabii ta Ezekieli mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye arĩ wa mũthemba ũrĩkũ mũnabii ũyũ wa Ngai, na tũmenye tũramũ-describe atĩa nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane, tondũ no nginya tũmenye ũrĩa tũramũ-describe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai atwĩhokeire gũkorwo makĩongerereka kanitha-inĩ na magĩkĩra kanitha hinya, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ndinona mũndũ ũnjũkĩirie kĩũria, ndiũĩ kana nĩ toro mũthire, ndĩmũririe atĩrĩrĩ, twa describe mũnabii Ezekieli atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 1 chapter 1 verse 1, atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na karũĩ ga Kebari twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo-rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ndona Ellen Wambui nĩ acokia Ezekiel arĩ mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai na nĩ arutagĩra Ngai magongona. Amen. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega Ellen Wambui. Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ amakaga mũno tondũ nĩ njũĩ marĩtwa manyu mothe nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Mũrĩithi oĩ ng'ondu ciake ciothe. Ta rĩu harĩ hũrĩire thimũ ũmũthĩ, ndamũhũrĩra thimũ ndamũria nĩkĩ ũreka. Mũndũrũme ndikũmũgweta e thĩinĩ wa Gulf, nĩkĩ ũreka tondũ Ngai andeithia moko maku nĩ mathaha. Anjĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, na ndona thimũ yaku ndarĩra mũno na ndoigĩrĩria mũno. Ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra roho wa Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na tondũ nĩ ũranjĩrĩte ngũhe next week ũhoro-inĩ wa maruta ma first fruit, ndũkambe kũruta, ndũkambe kũruta, Tondũ moko maku nĩ mathaha. Twaria mũno ndamwĩra he ihinda. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahithaga ndundu. Ndahithaga ndundu. Na ũhoro wa ũnabii wa Ezekieli warĩ mũritũ mũno. Tondũ ona gũtirĩ ũngĩ wanagwetwo ta mũrũ wa mũndũ. Na mũrũ wa mũndũ kĩrĩndĩ gĩothe kĩũĩ nĩ Jesu Kristo. No Ezekieli nĩ adescribirwo ta mũrũ wa mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire. Tondũ mũndũ ũyũ arĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũnabii no matirĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũtungata no matirĩ na ũũgĩ wa ũtungata. Na nĩ ũgwati gũkorwo wĩ field-inĩ ya ũtungata ũkaga ũũgĩ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ ũgwati gũkorwo wĩra-inĩ ya evangelist no ũgakorwo ndũrĩ na ũũgĩ wa evangelist. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũũgĩ wa ũtungata, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũbacagia kũndũ kũingĩ mũno. Na acio nĩo mathinĩkanagia wĩra wa Ngai tondũ matirĩ na ũũgĩ na ruo na wĩra wa ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao meragwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, kana ũgakorwo ũrahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya no ndũĩ. Na niĩ ngarora ũguo ngamenya ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka. Igũrũ rĩkĩemũkĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Na igũrũ kwemũka nĩ twaririe na ngĩkwĩra nĩ toguo nyitithanĩtie gatambaya gaka ũguo ũgakemũra ũguo, kana kĩndũ ta icungwa, ũrĩa handũ ha gũtinangia icungwa nĩ ũrĩa ũkoragwo na ihenya rĩa kũrĩa ũgaikia ciara ũguo ũkarĩemũrania ũguo. Igũrũ rĩkĩemũka. Na igũrũ rĩemũka harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli, harĩ cioneki iria onire, cioneki cia Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩroto kĩa mũndũ na kĩroto kĩa Ngai, na nĩkĩo ndĩmwĩraga kĩroto gĩa gĩtheri. No ũyũ akĩona cioneki cia Ngai cia maũndũ marĩa magĩire na ũrutani mũnene mũno, na cia maũndũ marĩa magĩire na hinya mũnene mũno wa Ngai. No ũtorania wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩake na igũrũ rĩa muonere wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. We kĩoneki kĩrĩa wonaga nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩa mũndũ kana nĩ kĩa pastor wanyu kana nĩ kĩa Ngai? Nĩ kũrĩ andũ monaga cioneki o cia bũrũri wao, matikĩrĩte mĩhaka ya Uganda na Tanzania na Sudani na kũrĩa kũngĩ na Somalia, makinyagia cioneki ciao hau. We kĩoneki gĩaku gĩkinyĩtie kũ? Na nĩ kĩoneki kĩa mũndũ kana nĩ kĩoneki kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũteithia twĩrirĩrie kuona cioneki cia Ngai. We ndiũĩ ũkwenda kuonaga cioneki cia andũ kana cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika rĩ, na ngorwo itarĩ na wendani rĩ, ndario ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Thiomi cia andũ nĩcio ũthomaga, ũthiomaga kana nĩ cia araika? Cioneki cia Ngai nĩcio wonaga kana nĩ cioneki cia andũ? No wone kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa ũthũire na ndeto ũrĩa ũraigua njũru ciake kana njega. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ariũ na arĩ ithe witũ ta kũrota kĩroto kĩa mũndũ ũkanengera mũndũ ũngĩ atĩ nĩgetha amũkinyĩrie ona mũkaguo kana arĩ mũthuriguo. Wĩ mũndũ mũgima biũ ũrona cioneki cia Ngai ũtwaragĩra mũndũ direct gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. No ũngĩigua mũndũ ũroiga atĩ akangũgerera kwĩ Maria anga nginya kwĩ Jesu anga ũcio tigana nake ena rwake. Ingĩgĩa na ndũmĩrĩri yaku Dani Kanimbogo ndibatiĩ gũtinda ngĩgerera kwĩ mũtumia waku tondũ niĩ ti mũtumia waku ngũtũmĩtwo kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkoraga arũme nĩ mareigĩrĩra kũgĩa na ndũmĩrĩri cia thuri makanengera atumia ao. Ũkamenya hau hatirĩ ũtheri. Cioneki cia Ngai inengeragwo andũ arĩa matũma cioneki cionekane kana andũ arĩa matũmanĩrwo. Ezekieli e kũrĩa karũĩ-inĩ gake Bali hamwe na andũ arĩa matahĩtwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩona igũrũ rĩa mũka. Na igũrũ rĩa mũka cioneki iria onire nĩ cioneki cia Ngai. Ũmũthĩ thaa 10 cia gũkũ nĩ twahoya na andũ angĩ ngurubu ĩngĩ ĩyũmbire ya andũ atatũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na manjĩra kwĩ heho mũno, kwĩna heho mũno na kũrĩa kwĩna mĩaki kũrĩ na mĩaki mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai ndiũĩ nĩkĩ andũ aya monete kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndiũĩ nĩkĩ monete harĩ niĩ, no no nyende Ngai wa igũrũ, no nyende Ngai mũrĩithi ũrĩithie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na ũrĩithie ngoro ĩno yakwa na ũrĩithie mwĩrĩ ũyũ wakwa ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ũtonga, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ndora, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia kũmarathĩra nĩgetha mahothe na marute mbeca ciao. No reke ndĩmonere cioneki cia Ngai na ndĩmere kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩkenda kũnyitĩrĩra wĩra warĩo na rĩkũnyitĩrĩra gũtabarĩra wĩra warĩo nĩ rĩgũtabarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ igũrũ rĩkĩamũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Niĩ no nyende we wonage cioneki cia Ngai. Ũtigage kuona cioneki cia teti, o cia teti tu nocio wonaga, o cia gwetha ngoga nocio wonaga, o cia gwetha subscribers nocio wonaga cioneki. Ngai arokũhe cioneki ng'ima ciake, Ngai arohe cioneki ng'ima ciake, njarie ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ũkũhinga mũkĩyonagĩra na maitho manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Ezekieli igũrũ akĩona nĩ rĩemũka, haleluya, akĩona cioneki cia Ngai ũrĩa we, nacio cioneki ici ikĩmũingĩra mũtwe na meciria. Ũgĩkorwo ningĩ nĩ wakinya nĩ watuĩka ũrutani, na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Ariũ na arĩ ithe witũ rekei ndĩmwĩre, ona cioneki cia Ngai. Onai cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Onai cioneki cia Ngai. Kĩoneki kĩa Ngai reke ndĩmwĩre gĩtũmaga mũndũ mwĩrĩ ethithimũkwo. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtũmaga thĩ ĩno ĩthithimũkwo. Ta rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩonetwo mĩaka ĩrĩkũ nĩ Ezekieli, no gĩgĩthoma no gĩkĩigua rĩ nginya ona ũmũthĩ rĩ, tondũ nĩ kĩoneki kĩa Ngai nĩ ũrethithimũkwo ũkaigua aiaiaia, kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Haleluya. No inyuĩ cioneki iria mũrona mũrona mũkĩnyuaga soda na mĩgate mĩthĩ, tondũ nĩ cia kũrĩa na kũnyua. Kuhĩrĩriai mwathani ũyũ na mũkuhĩrĩrie Ngai ũyũ nĩ tondũ wanyu muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ndutĩirwo ũira nĩ my sister tũciaranĩirwo, anjĩra arathire kũhunjia haha Bigitiri, atĩ agĩthiĩ gũkĩaria na mũndũ moaine wa biacara, tondũ andũ nĩ ma brainwashirwo, no nginya ahunjia mahunjia mahothe na mahotherwo. Kiugo kĩu gĩkĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũndũ ũcio wa biacara akiuga, we niĩ ndiendetie kĩndũ mũhunjia. Hĩ, akĩrigwo kaĩ ũrona tarĩ sadaka ndagĩra, tondũ ũguo nĩguo andũ matariĩ na nĩguo mahana. Agĩthiĩ harĩ ũngĩ akĩmwĩra, niĩ ndigũgũtuga ũmũthĩ tondũ ndiendetie kĩndũ. Hĩ, noguo tiguo meciria make matariĩ, noguo tiguo meciria make mahana. Kwĩna ruo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ andũ cioneki iria marona nĩ ciao, ti cioneki cia Ngai. Ta rĩu kĩoneki kĩrĩa ndareheirwo gĩa Theophilus, atĩ ndĩronirio nĩ Ngai Theophilus yendetio ĩkagũrwo, na nĩ hĩndĩ ĩyo andũ mabangĩire na hau kĩoro, makaba mũngĩabangĩire tĩ kũruma. Wakorwo nĩ ũrenda njĩra, reke igũrũ rĩemũke wone kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndehagĩrwo ndũmĩrĩri na kĩoneki ngamĩthikĩrĩria na ndiugaga ti ya Ngai. Ndirĩ mũndũ ndĩ ndacokithia ngamwĩra ti ya Ngai, tondũ nani nĩ njokaga ngatigwo ngĩhoya, ngera Ngai ũhoro ũcio ndaheo nĩ wa ma, ũhoro ũcio waria nĩguo, kũrĩa rĩguo njugaga ĩĩ, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndũmanĩra, tondũ kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩanyu, na mũrogĩa na mũrotuĩka andũ a kuona cioneki cia Ngai. Na ngũcokera kiugo ndamwĩrire, mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩhingũke nĩ tondũ wanyu, muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩemũke nĩ tondũ wanyu, muone ũhoti wa Jesũ mũrĩithi, muone ũhoti wa ũthamaki wa Ngai, na muone hinya wa ũthamaki wa Ngai. Wĩrirĩrie wone kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ muonete cioneki nyingĩ mũno cia andũ, no nĩ tondũ meciria manyu nĩ ũrĩa Kohelethu oigĩte atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Rĩu ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũũru, ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũmaraya, ũkũrotwo wakĩhikania atĩ ndĩronire ng'ania akĩhikia mũtumia ũngĩ, na ndĩrarota na ndĩrona ũcio nĩ Ngai, no nĩ tondũ mũkuĩte na njĩra ya waganu. Bwana asifiwe sana. Menyererai gũthũkio meciria manyu na roho mũũru wa ndamathia, tondũ meciria manyu kĩrĩa makuĩte na kĩrĩa matitikanĩtie nĩkĩo mũkũrota nakĩo, na iroto icio nĩcio mũkũrehe kanitha-inĩ ciambĩrĩrie gũthũka kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndirirayaga na kĩroto kĩa mũndũ, Tondũ njũĩ Ngai waragia. Niĩ ndũngĩrota kĩroto ũke ũnjĩre mũndũ fulani nĩ mũũru, ngũthikĩrĩrie, reke ndĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie anogete nĩ gũtũhe ũhoro. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndanogete nĩ kũhe ũhoro. Ndanogete nĩ kwemũra igũrũ, nyone ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ũcio Ngai njĩtĩkĩtie ndanogete nĩ kũnjarĩria. Ngai ũyũ ndanogete nĩ kũnjarĩria nĩ Ngai hamwe na niĩ. Na rekei ndĩmwĩre nĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kũigua Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria. Na kiugo kĩu nĩ gĩtarĩtie me ũtungata mũingĩ mũno wa andũ. Na ũgakora ndũngĩrũngĩka wĩ mũtungatĩri, tondũ ũkuga Ngai nĩ aranjaragĩria, mũndũ nĩ egũka gũthũkia kanitha, mũndũ nĩ egũka gũthũkia andũ meciria. Rĩu ũgetigĩra kwĩrwo kĩu. Menya kwĩ Ngai waragĩria andũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, no nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩona kĩoneki kĩa Ngai, akĩona cioneki cia Ngai. Na nĩ kĩoneki ona ũmũthĩ ũyũ kĩoneki kĩa Ngai, ona niĩ ngĩgĩthoma nĩ gwĩthithimũkwo ndĩthithimũkagwo. Onawe rĩ, nĩ kũmaka ũmakaga nginya nĩ ũhoro wa kũgũrĩrio kwa Johana, kĩu nĩ kĩoneki, ũcio nĩ ũguũrio. Ũgĩthoma ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũthamaki ũyũ ekire, ũrĩa mũthĩnjĩri wa Ngai ekire, ũkamakaga ũkauga, nĩ ma kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩa Ngai. Mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na no ũrethithimũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na gĩaku nĩ kũigua warĩkia kũrota na warĩkia kuona kĩoneki gĩaku, ugaga he tigiti, he fare, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arotũma wone kĩoneki gĩake igũrũ rĩemũkĩte nĩ tondũ waku. Ngai atũguũrĩrie ũrĩa igũrũ rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Rekei tũhoe. Ngai we ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ndeiga moko-inĩ maku. Nderekereria harĩ we Jehova, ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũreke nyone kĩoneki kĩrĩa gĩ gĩaku. Njarĩrie na iroto na cioneki tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki ciaku Ngai. Mahotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, no marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, na gũtungatwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na aarĩ Ithe witũ. Tũgũkinyia hau raini ũyũ ĩmwe, na nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwena wa YouTube, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ highlight hanini ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli ĩmwe, nĩ tondũ wa andũ arĩa tũratigĩte na thutha kana arĩa tũrathiĩte mbere, tũtwarane hamwe na tũmomĩrĩrie, tũmere tũtimatigĩte mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na mũthenya wa Valentine, andũ othe tũratũngana njaga-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũ celebrate arĩa aitũ matarĩ na athuri, arĩa aitũ matarĩ na atumia, na arĩa makuithĩtie athuri na arĩa makuithĩtie atumia, na Ngai witũ ameke maũndũ mega. Ũguo andũ othe tũtũngane kũu, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agatũteithia. Ũhoro wa mweri 7 ũrĩ oho monthly prayers, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo mweri 9 nĩguo tũkarĩkĩrĩria ũhoro wa maruta maitũ ma first fruit, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njĩkĩre mweri 9, tondũ date ĩno ya mweri 9, mweri wa 2, Yaringanire na mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing mweri wa 2 mweri 9 1986 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA Gathanjĩ hau twakĩte hau Mũnjeme. Ngĩona tũtatirĩ bata wa tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa first fruit mweri 2, tũrĩkĩrĩrie hĩndĩ ĩyo mweri 9, tũthũngũthie kĩondo hĩndĩ ĩyo mweri 9, arĩa marutĩte marute, arĩa matarutĩte makĩrute, na arĩa marutĩte tũthũngũthie ciondo hamwe nĩ tondũ wa igongona rĩu. Na njĩre Ngai, ndirikanie Ngai, mũthenya ta ũyũ nĩguo warĩ mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta. Mĩaka nĩ tũgũtara nĩ mĩaka igana mĩthiru gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo 1986 mweri wa 2 mweri 9. Ndirĩ na celebration ndĩ nayo ya atĩ ya anniversary, nĩ icio ndigũ celebrate mwende kana mũtiende, no nĩ ingĩera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩu na kũreka o mũthenya ta ũcio ndathime athuri aya, ndathime atumia aya, ndathime anake aya, ndathime ciana ici, ndĩmathũngũthĩrie kĩondo mũthenya ũcio. Na Ngai ũndeithie gũthũngũthia kĩondo ũrĩa kĩagĩrĩire mũthenya ũcio, na nĩgetha maguta maya magũkinyĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ, na makinyĩrĩre nginya rũciaro rwaku rũrĩa rwĩnda na rũrĩa ũciarĩte na rũrĩa ũtaciarĩte, wĩhoke Ngai tondũ nĩwe Ngai ekũrathima. Mwathani arogocwo mũno. Arĩa matarĩ na ciana mũtikaigue mwĩnjaga ũhoro. Igongona rĩu rĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kũrĩa Theophilus Church. Ngĩrĩra Ngai nĩ thengio, ningĩra Ngai nĩ thengio, thiĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe. Ndiũĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, ndiũĩ ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, no nĩ ndĩroigire twĩkĩre mũthenya wa gũthũngũthia ciondo citũ mũthenya ũcio mweri 9 mweri wa 2, na ngakũririkania ngakwĩra mweri ũcio mweri 9 nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta ũiguaga ngiuga. Na Bibilia ĩyo ndĩ nayo gũkũ nĩ ngoka nayo nguonie. Ndaheirwo Bibilia ĩyo nayo yumaga ciringi 50 hĩndĩ ĩyo mweri wa 2 mweri 9 1986. Ĩraringana wega na mũthenya wa Sunday, ĩraringana wega na kiumia kĩega. Ndĩrona tũnyitithanie ũndũ ũcio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na maguta meruo, na ũkĩririkania Ngai harĩa wamũrĩirwo, na ũkĩririkania Ngai harĩa waitĩrĩirio maguta. Nĩngamũthomera maandĩko nĩkĩ gwĩkĩkaga, no ti kũrĩ andũ othe, nĩ kũrĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Na ti kũrĩ Mũisiraeli o wothe, nĩ kũrĩ Mũisiraeli mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Ũguo hena wĩra ndĩrendwo ngae, hena wĩra ndĩrendwo neane, hena ũndũ ndĩrendwo njĩkĩre andũ, na hena wĩra ndĩrendwo ndutĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩkorwo mwagaya ũndũ ũyũ, na rĩkorwo mwagaya anointing ĩno, na rĩkorwo mwagaya ũthĩnjĩri ũyũ, na to ũthĩnjĩri tu, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa athĩnjĩri Ngai nĩ aingĩ na nĩ marahũyũka mũno, no ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Ũguo mũthenya ũcio nĩguo tũka finalize ũhoro wa first fruit. Na ngagoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa date ĩyo ĩringanĩte ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Mĩaka ĩyo yothe ona ndirĩ ndakorwo ngĩciria kana ngĩririkana, ngera Ngai nĩ thengio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa wanjĩhokeire kuma rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta mweri wa 2 mweri 9. Ũyũ haha harĩ o wĩra ndutĩte. Ũrenda njĩke atĩa Ngai? Ũrenda ndwarane nawe atĩa Mwathani? Ũrenda kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩkĩre atĩa? Ũrenda andũ aya ndĩmarute atĩa? Ũrenda andũ aya na ũrĩa nawe wĩrirĩirie kwamũkĩra rĩ, ndũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩ ndĩrona mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa 9 mweri 9 mweri wa 2 nĩ mũthenya ona nĩ ũrakenia ngoro yakwa. Ona ndĩrakira ũguo ndĩtorokera Ngai, waringithania mũthenya ũyũ ũguo nĩkĩ? Githĩ Jehova ndũĩ? Githĩ ndũĩ gĩtũmi? Ũbangĩire atĩa? Tondũ nĩngakũririkania mathĩna marĩa ndarĩ namo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩngagũcokeria ngatho tondũ ndamũrirwo itarĩ kĩratũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na slippers. Ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na ona ti slippers, Tũcandũ twĩho twarĩ twetagwo njina ndutu. Na rĩkorwo mũndũ nĩ akoragwo kĩroto-inĩ akaiga indo ingĩ. Na rĩkorwo Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta nĩguo ndutu ciambĩrĩirie gũthira gwitũ. Ndutu nĩguo ciambĩrĩirie gũthira gwitũ. Wĩtigĩre maguta nĩ marĩ hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtwaranagie maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ o mĩbango-inĩ ya gũthondekathondeka studio, nĩkĩo ũraigua kũrĩ na wĩra ũrarutwo, kũrĩ na maũndũ tũratest, na nĩkĩo ndĩronete ndikwenda kwamba kũingĩra nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wega, twatua kũingĩra wĩra-inĩ tũrute wĩra o rĩmwe. No ngakĩgoca Ngai nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ya Theophilus TV gũcoka gũkũ matũra-inĩ na gũtũhe mĩtambo ĩngĩ ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana matũra marĩa Ngai egũtwĩhokera na matũra marĩa Ngai witũ egũtũnengera. Ngakena nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma, na kĩrĩa Ngai witũ ohorete nĩ ohorete. Ũguo nĩ thĩna waku kuoha, nĩ thĩna waku ũkũnoga tũhũ. Ũguo rathima wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie na ũrathime kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie nĩgetha wĩrathimĩrwo. Kuoha nĩ shida yako, utakuwa utafanya kazi ya bure. Ona ũkũnoga moko tũhũ na ũmenyere ndũkagonyoke ciara ũkĩoha kana ũhũgũke mĩromo ũkĩoha. Ohora wĩra wa Ngai ũrutĩke. Bye bye, God bless you.